Toigira handu thiko ici ni kumenyekanaga Bazoo amefika. The presence of God. Riria kaiga Ngai mukajethaga na kamuriu nikio igwa andu makiuga Ngai na niguo ari muhunjia mwega indio wi mutaro athiriri ni ndahunjagia daimono ikobuka iriu tigana uhoro ucio uhoro uhonokio ni wake wagea wakora ndiretwo bishop na ndimuri personality iria ndari nayo strongly ni ekire atia nikiona andu mari na gitio matiraheka gitio thiko ici ukorage mundu nginya gabica gakwa ahuririo riri wao tininye ndagwikaraga ngionaga my papa kai muthuru wako kira rucini ni aratungana nani uracia no ke guku ati na kuiga kalenda citu cia kanitha ngororete mwitoro ati koma ithe wa bro, our bishop is watching over us. Ndoniri angi nao makwiriria bishop wao ati maraina mo agoka mahutitie mitwe cio rimo guku ndinge we ti mundu age Ngai yanyu my papa tarikio murona athuri anyu magitumena urathi kungathiriria mbere ya muthuri waku nginya agecira ni undu turi nawe atireke ngwire ithe wa mburu oh my papa Beni kai kwaja he undu bishop witu athekaga we ithe wa mburu ona ndungiona ndonyita ciake we yakiina kwaja he undu ainaga ugu kai ithe wa mburu nginya guthae muthuri waku atireke ngwire no one like my bishop we